Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Rĩu ndeto iria irakinyĩra metha-inĩ itũ nĩ atĩ Michael Macharia Njiri ũrĩa ũĩkaine ta DJ Browski nĩarĩkĩtie kũnyitwo nĩ abithaa a borithi, na rĩu nĩaikĩtio ngono kũrĩa agũikara thĩinĩ kana thero kahinda ga thikũ 7 nĩguo ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũtumia wake ũkorwo ũgĩtebanio. DJ Browski anyitĩtwo na mahĩtia ma gũteithĩrĩria kana kũnyita mbaru gĩko kĩa mũtumia wake Sharon Njeri ũrĩa wanyuire ndawa kana poison, mũthuri wake amwĩroreire o nginyagia agĩte muoyo wake. Na thutha wa gathenema gaka ka DJ Browski kũhunja nenda-inĩ karĩa oyaga video ya mũtumia wake akĩnyua ndawa na ndamũgirie na gũcoka kwĩra mũirĩtu wa wĩra anti ahe Sharon iria, thutha wake kuona Sharon nĩahotwo nĩ ruo na kũgwa maru-inĩ make. Akenya aingĩ nĩmakĩyumĩririe gũkũmithia gĩko kĩu na they demanded DJ Browski akorwo akĩnyitwo, kuona gĩko gĩkĩ nĩ mũgarũ kana nĩ kiunĩte watho, na rĩu he is now arrested over this case. Gĩkuũ kĩrĩa kĩahanĩkĩire nyũmba-inĩ kwao, na DJ Browski nĩaikĩtio thĩinĩ na thitango ĩno ya ũragani kũrĩa aranyitĩirwo rĩrĩa ararĩ mwago kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kasarani. Kesi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtebanio igoti-inĩ rĩa Makadara, bamĩrĩ ya Sharon Njeri ĩgĩetha kĩhoto kĩa mwana wao. Kikuyu Daily News, subscribe.